Mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩrie Inoro mĩaraho. Rĩu koguo tũheane gĩtĩo ndaiga andũ acio mũndũ wothe ũrenda kũruta wĩra nĩandĩke irũa nĩ acoke kũrĩa anengerane irũa acoke na tũmuone agĩthithina ta arũme arĩa angĩ na atumia arĩa angĩ e wĩra-inĩ. Gũtirĩ mĩario ĩngĩ tũraria na mũndũ. Yeah. Na angĩkorwo nĩ gĩkũrĩana nĩ kĩrĩane. Ona ithuĩ tũrĩ o kuo. Gavana wa Matangi kwĩrwo Makeni ndakũrĩha arigitani matarĩ wĩra. Rĩrĩ mbũkĩrĩra cia kũhagũka kwa ũgima wa mwĩrĩ ciakĩrĩirie. Aikari a Rwai Nanyuki gũteta kumana na gĩtango gĩa sewage kĩrĩa kĩmaigĩte ũgwati-inĩ wa mĩrimũ. Kwamba Meru County is among the most violent counties in the country. In crime statistics tuko nambari 3 baada ya na Nairobi, Kiambu na Meru. Kaunti ya Meru kũigwo gacũmbĩrĩ-inĩ ga kaunti ithatũ iria itongoretie harĩ njũkanĩrĩro na mbara bũrũri-inĩ. Niĩ ndainũka ndĩ mwenje na ndainũka ndĩ sawa, koguo rĩu niĩ hwainĩ no gũthiĩ gwĩthamba ngome na tuge ciana citũ, inyuĩ mwĩ ciana citũ, mũkage macinani mũkarora andũ arĩa akũrũ. Na kũrũgũkayo nĩ kũhatĩrĩrwo nĩ mũtũrĩre, amwe magekaya nĩ matirĩkĩtwo nĩ endwa ao. Mwanya muno makiria mwirori wa Inoro TV. Muthi ni muthi wa Jumamothi. Ni mwihoko wakwa kuma kuria guothe uratwirorera uri wi thayo. Ona ithuĩ gũkũ twĩ thayũ gũkũ Nairobi no kariũa thutha wa mbura nene gũthandana hwaĩ wa gũkĩa ũmũthĩ. Niĩ rĩakwa njĩtĩkaga gĩtonga wa Wambui no kaga gũkũmenyithia marĩa marĩkĩtie kũharĩrio wega nĩ njorua citũ cia wandĩki wa mohoro ũrĩa mathiĩte na mbere na kũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria nja wa itoka cia bũrũri. Na tũkĩanjĩrĩria nĩ atĩ Gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi augĩte ndakwenderio guoya nĩ arĩa mamwambĩkĩire mbara kwerera rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ akĩrwo Makeni kwaga kũrĩha arigitani arĩa matarĩ wĩra na atĩ we ekũrĩha na kũrũmbũyania marĩgĩtarĩ arĩa megwĩtĩkĩra gũcoka wĩra. Ndũmĩrĩri yake yũkĩte rĩrĩ gũkoretwo na mbũkĩrĩra cia kũhagũka kwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, honge itiganĩte ikĩũria anja na kĩrĩa kĩrarĩa kĩngĩ kaunti-inĩ ĩno. Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩwe ũratũhingũrĩra na riboti ĩno Inoro mĩaraho. Gatagatĩ-inĩ ka mbũkĩrĩra iria igũmĩire kaunti ya Kiambu ndereti-inĩ ya kũhagũka kwa rũhonge rwa ũrigitani nĩkuo gavana ndagĩtarĩ Paul Kimani wa Matangi eyũmĩtie na kũhanda mũrũgamo wake wa kwaga kũgũagũa akĩrwo Makeni kwaga kũrĩha arigitani arĩa matarĩ wĩra-inĩ na atĩ kaunti ndĩrĩ na mbeca cia mũndũ ũtarathithinĩra wĩra wake. Wa Matangi gũtirĩ mũndũ wabutire wĩra. Mũndũ wĩ nja ya wĩra nĩ ũrĩa waimire nja akiuma wabici akiuma thibitarĩ akĩinũka gwake akiuga ndarenda wĩra. Gũtirĩ mũndũ mũingata nĩ Kimani wa Matangi na ndĩmeraga oro mũthenya mũndũ ũrenda gũthiĩ wĩra nĩ oke wĩra arute wĩra na tũrĩhaga mũndũ ũraruta wĩra ti ũrĩa ũtararuta wĩra. Tũtirĩ na mbeca cia kũhe mũndũ ũtarĩ wĩra. Angĩkorwo ndũroka wĩra tũtigũkũhe mbeca. Ngũrutĩra kũ na ndingĩkũhe mũcara wakwa. Wa Matangi arũkĩte arĩa makoretwo makĩmũnyugutĩra tĩri maitho akiuga yuraga ĩkĩaga ndaranyegenyũkia mũrũgamo wake na kũna atĩ nĩharĩirie gũte na kũrwo nĩ kĩrĩa angĩũrwo nĩkĩo amu mbũkĩrĩra iria aratũngio itirĩ na mũthingi. Ngũmũhe ngũkorwo ngĩmũhenia ngĩmũheneria kĩ githĩ to nginyagia ndĩmwĩre ũrĩa kũrĩ. Ĩni rĩu koguo tũheane gĩtĩo ndaiga andũ acio mũndũ wothe ũrenda kũruta wĩra nĩandĩke irũa nĩ acoke kũrĩa anengerane irũa acoke na tũmuone agĩthithina ta arũme arĩa angĩ na atumia arĩa angĩ e wĩra-inĩ. Gũtirĩ mĩario ĩngĩ tũraria na mũndũ. Yeah. Na angĩkorwo nĩ gĩkũrĩana nĩ kĩrĩane. Koguo andũ matiga gũtinda makĩndica ndica na niĩ nĩ nyonete maũndũ. Ningĩ gũtirĩ mũndũ ũkuaga o mũthenya kuma rũcinĩ nginya hwainĩ no ũrakua. Kana tiguo? Athĩte mandagĩtarĩ arĩa magomete gũcoka wĩra ona thengia ya kĩama kĩa mandagĩtarĩ KMPDU gũkĩrĩra kaunti ĩno ĩkiuga nĩ yunĩire ritho mabata ma arigitani na ikĩro cia ũgima wa mwĩrĩ Kiambu nĩ ihagũkĩte. Tondũ ithuĩ ta union tuoga gũtirĩ wĩra ũmarega kwĩna wĩra nĩ hĩndĩ ĩingĩhĩte mũno no rĩu andũ neutral megwĩtwo Minister of Health nĩ mekĩte assessment yao Na makona tũtigũtera mbeca Kenyans ingĩ thĩ, tondũ mbeca iria irehaga interns nĩ tax ya Kenyans othe a bũrũri wothe, na koguo makona matingĩmaiga Kiambu rĩngĩ mategũteithĩka. Kuma ira makoretwo makĩoya marũa magatũmwo kaunti iria ingĩ iria megũtuĩka nĩ megũthoma. What we are urging now the government to step in and do is, if Kiambu hospitals are no longer safe places where people can run for refuge when they are sick, let them be shut, let it be clear that there is nothing happening in those hospitals. We want to resolve this strike as soon as possible so that the people of Kiambu can get the healthcare they deserve. Thigithigi ici gatagatĩ ka kaunti na arigitani icũngĩrĩire kũhotoma kwa motungata, ikundi ngũrani ikĩendekithia gavana na arigitani maunanĩre njũng'wa amu mũingĩ nĩguo ũraherithĩka. Arĩ korwo marigwo nĩ tha maiguane macoke thibitarĩ na nĩguo ciana citũ itige gũkua. Tũkũkũhoya atĩrĩrĩ gavana wa Matangi, tondũ nĩ njũĩ nĩ ũiguaga, amba ũrore maminista aku, okorwo waingĩririe andũ obici matoĩ kũruta wĩra, twehererie Gen Z, hena Gen Z ĩngĩhota kũruta wĩra, ĩngĩhota gũthiĩ ground ĩmenye mathĩna ma macinani. Twĩna mathĩna maingĩ mũno, angĩkorwo nginya ndawa mũndũ arathiĩ gũkorwo gũthondekwo akaga nginya ndawa. Gavana aikare thĩ aikue kĩrĩro kĩrĩa gĩ Kiambu thĩ tondũ wa ciana na atumia arĩa marakua, ambe acaine ĩrĩa formula ĩrĩa ĩtagwo return to work formula, mathibitarĩ marĩa me gũkũ Kiambu mahote gũkorwo magĩcoka wĩra nĩguo ũrigitani mwega wonekane gũkũ Kiambu. Rĩu marauma matarĩ ciana nĩkĩ? Ndagĩtarĩ iticokia wĩra, oi mũtiũke, tũkũrora nakũ, tũkumĩrĩra kũ? Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Nĩ ngatho Charles Gĩkunga wa Kariũki. Mũgĩkũyũ augire ciana thi wa ndongoria itikinyagĩra nyeki, arwaru nĩo marathĩnĩka kũrĩa matũũra-inĩ. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ Kithure Kindiki ũrĩa nĩwe mũnini wa president augĩte thirikari nĩ ĩkinyirwo nĩ kĩrĩro kĩa arĩmi a macani kĩa bonathi ya thĩ ya macani, akiuga gũthiĩ na mbere thirikari nĩ ĩgwĩkĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo gũtigĩrĩra arĩmi nĩ mona umithio wa kĩo kĩao ũrĩa gũbatiĩ. Akĩaria arĩ mwena wa Londiani Kipkelion ya irathĩro kaunti-inĩ ya Kericho, Kindiki augĩte mogarũrũku marĩa mekĩtwo rũhonge-inĩ rũrũ magũteithĩrĩria harĩ kweheria tũrĩa nĩme arĩa makoretwo makĩrĩra thithino ya arĩmi. Augĩte umithio wa macani mwaka mũthiru warĩ birioni 215 kuma birioni 138 cia mwaka wa 2022. Bado kuna wakora pale cartels pale kwa majani chai wanaumiza wakulima. We want to make sure going forward we improve on transparency. The farmers must get the right information about the marketing and the sales of their tea. Naguo mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũrĩtie aigithia mehũge kũgũra kambuni iria irendio nĩ thirikari iria nĩ hamwe na kambuni ya ũnyagia wa maguta ya KPC. Makĩaria marĩ mwena wa Ilbisir Kajiado hĩndĩ ya kũhũrĩra ndebe mũhũrani wa gĩturwa kĩa MCA wadi-inĩ ya Purko ithurano-inĩ inini iria iharĩirio mweri tũkĩte, atongoria matongoretio nĩ Kalonzo Musyoka mokĩrĩire nĩ kũhĩtũkĩra wendia wa kambuni ĩno, makiuga nĩ gĩoko gĩa thirikari kĩraruta wĩra na gũthing'ĩrĩria kũhĩtũkio kwa matua maya. Marauga thirikari ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra mbunge kũhĩtũkĩra mawatho na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na gũtihia bũrũri. That once we take over, tutafutilia mbali hayo makandarasi ya wizi ya mali ya umma. Wamejaribu kuiba KICC, tumeenda kotini tumezuia. Wamejaribu kuiba Ketraco, hii moto ya Kenya, tumeenda kotini tumezuia. Nao aikari a Rwai taũni-inĩ ya Nanyukie nĩ makaire honge cia kũramata marĩa matũrigicĩirie ithingate mũigithia ũmwe ũrĩa maugĩte akoretwo akĩrekereria gĩko gĩa sewage kuma nyũmba-inĩ ciake cia gũkomborithia hatarĩ kĩharĩro. Maugĩte matũire makaĩte nĩ ũndũ wa thĩna ũyũ, ĩndĩ makaya mao matikoretwo makĩona macokio. Gĩthũi wa Wairimũ nĩwe ũtwarĩirie riboti ĩno. Aikari aya a Ruai macakaĩte kuona gĩko gĩa sewage gĩkoretwo gĩkĩrekererio barabara-inĩ, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũgwati kũrĩ o na ciana ciao nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Nĩũramenya gĩko kĩu ũrĩa kĩrehagĩra andũ mĩrimũ. Ta niĩ njikaraga ndaikaikara ngaigua ngĩharwo, ngarigwo ndĩraharwo nĩkĩ. Ngwĩciria nĩ rĩera rĩu maũndũ macio me hau hakwa nja, na ndiratũraga na thĩna ũcio. Ta rĩu harĩ tũnyamũ twĩtagwo mbano, ũkoraga ciana ciarekia tũmbano tũtũ cihuraga na kanua, koguo nyamũ ĩno nĩ ĩtũ-affectaga mũno tondũ ona gũkũ ithuĩ tũtũraga tũimbĩte nda. Ma cases ma atumia na infection nĩ nyamũ irĩkũ? Gĩtango kĩa mũnungo na ũgwati wa mĩrimũ gĩtũmĩte aikari matetie mũigithia ũyũ makiuga wona makinya maga gũtacũkio maya gwĩtacũkĩria amu gũtiraikarĩka. Mvua kidogo tu ikimwagika ndio hiyo inafunguliwa. Sasa mnaona hakuna mvua na anafungua tu, anakuja kwa ujeuri, na kila siku anapita hapa akiangalia na haongeleshwi, anasema ni pesa yake. Huyu mtu ni mjeuri na ni katili, hana huruma, hana utu. Na pale amejenga hizi siwa yake, nimeita mpaka watu wana Wasco waone hakuna vile mfereji ya siwa na mfereji ya maji zinapelekana kwa level moja. Lazima moja iwe chini, moja iwe juu. Na yake siwa inapaswa kuwa chini, maji ya kunywa ikuwe juu. Lakini zote zinapelekana kwa level moja. Kĩrĩa kĩmararakĩte mũno nĩ gũkorwo atĩ makaya mao kũrĩ thirikari matikoretwo magĩciara matunda. Ndĩrabuatĩrĩire tondũ tweciririe county nĩ ĩgũtũteithia rĩ. Imagine ndacokire kũigua macoka na thutha rĩ, ũrĩa andũ acio matiabuatĩrĩire rĩngĩ. Rĩu tũtirĩ na ũteithio. Tuonaga health yoka na tũkarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ gũthiaga atĩa tondũ rĩrĩ mũndũ angĩtĩkĩria atĩa broti na ti yake enje marima broti-inĩ ciene. Hatuna hata wote ni waondolewe, tulete wengine wapya, wale hawajuani na yeye. Alisema pesa yake ndio inaongea hapa. Na kweli wanakula kwa sababu kama mtu anaona hivi na haongei, kama hawachukui pesa hakungekuwa hivi. Rĩu morĩtie thirikari nene kũingĩrĩra ĩthingate mwonjoria ũyũ gũte gĩko kĩa nyũmba ciake cia gũkomborithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, amu nĩarĩkĩtie kuonia ngata makaya mao. Nimejaribu contact mpaka Minister wa Health wa Laikipia County, amekataa kunichukulia simu. Nimeongea na huyo health officer, amekataa pia kutusaidia. So mimi naomba tu relevant institution ikuje saidie watu wa Ruai. Mwonjoria ũyũ augĩte arĩ mĩhang'o-inĩ ya kũhũrana na thĩna ũyũ na arĩ na mwĩhoko nĩ ũgũthira o na ihenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimu. Nayo thirikari nĩ yũrĩtio kweheria marĩhi marĩa andũ akũrũ marĩhaga magetha motungata ma ũgima wa mwĩrĩ, kuona nĩ magũmagĩrwo nĩ mĩrimũ ngũrani ũkũrũ-inĩ wao, ĩndĩ aingĩ ao matirĩ na ũhoti wa kũrĩha motungata maya makĩrĩha rĩrĩ mũbango wa SHA ũgũmĩirwo nĩ mathĩna ngũrani. Mwandĩki wa mohoro Francis Garuya arĩ na ũhoro makĩria. Anyiti itemi honge-inĩ ngũrani nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari rĩa gũteithagĩrĩria andũ arĩa akũrũ kwamũkagĩra ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ ũtarĩ marĩhi. Thirikari ĩngĩhota ĩige kĩgĩna kĩa universal health, mũndũ wothe mũkũrũ athiĩ thibitarĩ agathondekwo, akainũka akaheo ndawa, akainũka atarĩhĩtio kĩndũ. Maugĩte ũndũ ũyũ ũngĩaga gũtangĩkĩrwo na ihenya nĩ ũgwati harĩ ũgima wa mwĩrĩ wa akũrũ aya. Andũ me mĩaka 60 maremereirwo nĩ mwĩrĩ, na tũrĩ ona andũ manyitirwo nĩ mĩrimũ meku tuge kuma mĩaka 50. Igongona-inĩ ĩrĩa kũheana ũtungata wa ũgima wa mwĩrĩ ũtarĩ marĩhi rĩrĩa rĩtabanĩtio nĩ anyiti itemi honge-inĩ ngũrani, akũrũ matugĩtwo na iheo ngũrani na gũcoka gũcanjamũrwo na njĩra ngũrani. Rĩu niĩ ndainũka ndĩ mwenje na ndainũka ndĩ sawa, koguo rĩu niĩ hwainĩ no gũthiĩ gwĩthamba ngome. Akĩaria igongona-inĩ rĩrĩ, mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa ahũri biacara Thika Alfred Wanyoike orĩtie thirikari kwagĩrĩria motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ akenya othe ĩndĩ to kũrĩ akũrũ tu. Wa mbere no tũrie thirikari yambe streamline ũhoro ũcio wa SHA mũno wa andũ aya akũrũ, tondũ aingĩ arathiĩ akerwo arĩhe mwaka, marakerwo ndarĩ na ndarĩ mbeca. Oho rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ mbeũ njĩthĩ rĩa gũtigagĩrĩra nĩ maratungata andũ aya akũrũ. Rĩtana rĩakwa he mbeũ njĩthĩ nĩ kũmera tũtikariganĩrwo nĩ aciari aitũ, reke tũikare tũkĩmaroraga matige gwĩcokia tondũ aingĩ ao nĩ marecokia nĩ tũmariganĩirwo. Ona kũrĩ o ũguo andũ aya akũrũ nĩ macakaĩte Makiuga nĩ matiganĩirio nĩ endwa ao na kwaga wa kũmarũmbũiya. Maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari na akenya othe kũmanyitagĩrĩra nĩguo mahote gũtũũra matukũ maingĩ. Na tuge ciana citũ, inyuĩ mwĩ ciana citũ, mũkage macinani, mũkarora andũ arĩa akũrũ, nĩ tondũ twĩna mathĩna maingĩ ma mũrimũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Francis Ngaruiya. Nĩ ngatho Francis Ngaruiya. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩrĩ yũkĩte, akenya nĩ marĩhotaga kwamũkĩra ũtungata wa hinahi hatarĩ marĩhi rungu rwa mũtaratara wa SHA. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa SHA Mercy Mwangangi augĩte mũbango-inĩ ũyũ arwaru marĩhotaga kuona ngari cia tũnyaga o rĩo, ũtungata ũrĩa ũgĩtanywo gũkinyĩria arĩa meyandĩkithĩtie na SHA. Ona arĩa mateyandĩkithĩtie no marĩrĩhagio mathaa-inĩ 24 ma ũtungata wa ũrigitani. Oho arĩa mateyandĩkithĩtie matirĩhagĩrwo marĩhi mangĩ nĩ SHA mathaa-inĩ macio mainĩkĩrĩra. Akiuga rĩu marĩ mũtaratara-inĩ wa kũgathĩka rũhonge rwa mwanya rũrĩa rũrĩamũkagĩra ona thimũ cia arĩa marĩ hatĩka-inĩ. Pillar of this investment. And how SHA will do this is by rolling out dispatch services and emergency care services for all Kenyans. We do intend to roll this out within the next 2 months, and this will be graced by His Excellency the President, whereby each and every Kenyan, whether paid up or registered into SHA, will be able to pick up the phone, dial a toll-free number, inform the dispatcher that they have an emergency, and SHA will be able to then dispatch an emergency evacuation ambulance to them. Out of this entire emergency healthcare system supported by SHA, I think it's a significant milestone that will see a significant reduction in all the health metrics that we all normally measure, things like maternal mortality, under 5 deaths, and even just road traffic crash deaths. We'll see a significant drop in the numbers. So the ministry, again, through and SHA, are using the WHO Emergency Care System framework to develop this system, and it's being rolled out in a way that is sustainable to ensure that these emergency healthcare services continue to exist for every Kenyan. And Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ riboti ya Commission ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩgiĩ wandĩkithia wa aikia a kura yonanĩtie atĩ no andũ 7,048 meyandĩkithĩtie ihinda-inĩ rĩa thikũ 4 ĩrĩa mĩhang'o ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Nairobi nĩkuo kwandĩkithĩtio kura nyingĩ iria nĩ 1,500, gũkũ Mombatha ĩkĩrũmĩrĩra na kura 550, nayo Naikuru nĩ ya gatatũ na 240. Mwandĩki wa mohoro wa Ngũi wa Mwangi ena ũhoro ũyũ makĩria. Komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC makĩrũgũria mĩhang'o ya kwandĩkithia aikia a kura Jumatatũ ya tarĩki 29 mweri wa 9 maugire itanya rĩao mĩhang'o-inĩ ĩno ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na ĩrĩa ĩrahe andũ nginyagia mweke wa gũcenjia ũhoro wao kana gũthamia kura nĩ kuongerera aikia a kura erũ milioni 6.3. No mwerekera ũrĩa mĩhang'o ĩno yoete thikũ-inĩ 4 cia mbere wakorwo maũndũ matigũcenjia itanya rĩrĩ rĩa IEBC rĩaya gũtuĩka oro kĩroto tu amu riboti ĩrerekereirio nĩ mũikarĩri gĩtĩ Erastus Ethekon yugĩte aikia a kura erũ arĩa mandĩkithĩtio guothe bũrũri-inĩ nĩ 7,048 gũkũ arĩa mathamĩtie kura ciao marĩ 259 tu. Kaunti ya Nairobi nĩkuo kwandĩkithĩtio aikia a kura arĩa aingĩ marĩ 1,597, Mombasa ĩkarũmĩrĩra na kura 556, na kuo Nakuru gũgakorwo kũrĩ gwa gatatũ na kura 247. Kaunti-inĩ cia gatagatĩ wa bũrũri, Kiambu nĩkuo kuoetwo kura iria nyingĩ arĩ 386, Murang'a. Na riboti ĩyo ĩgiĩ mũbango mũgima wa woyani wa kura nĩ ũkorwo ĩgũkinyĩra wona yaharĩrĩka ũũ wega. No gwa thaa ici twambe tũikĩrio hanini na ndũgathiĩ kũraya nĩ amu ti gũkundererwo twakundererwo nĩ tũracokereria. Ũrĩa watua wĩkwo nĩguo ũrĩkagwo, naguo ũtheri nĩ ũkara njĩra-inĩ ciaku. Guona andũ mambararĩtie mawĩtĩkio mũno, guona andũ rĩu maũndũ mao nĩ mahingũka. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kiumia gĩkĩ tarĩki 5 wa 10 mwaka ũyũ nĩ tũrumũke hamwe thĩinĩ wa Rurumũka tweheo kiugo kĩa muoyo nĩ Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa Christian Foundation Fellowship Church Kiambu kwambĩrĩria thinacara nginya thaa 1. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Mwega njĩtagwo Paul Waiganjo. Ĩ hihi nĩwe kuma taũni-inĩ ya Thika gũthiĩ Matuu nĩ ndagĩka 30 na kũingĩra mũgũnda-inĩ ũyũ tũrakwenderia nĩ mita 900 na twĩna special offer ĩno ya thogora wa 250,000 na no ĩgũtue gĩtonga rĩu ona thikũ cigũka. Deposit nĩ 50,000, balance ũrĩhe na mĩeri 6. Oho twĩna broti mwena wa Juja Farm iria tũrakwenderia 550,000. Kũrĩa Malaka Gunda Road twĩna broti cia mũigana wa 50 by 100 iria tũrakwenderia 480,000. Kamakis nĩ 1,000,000 ona kuo Nyahururu gwa Kũng'ũ nĩ 200,000. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721 077 077 na ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Nobody worships quite like Africa. 'Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, because me and my husband submit to the Word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CC Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Nĩguo kwĩgĩra na skiza tune ya rwĩmbo rũrũ thimũ-inĩ yaku, hihinya *860 *419 hash. Ririkana, Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Twacokererio rĩngĩ na nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera. A Kenya nĩ mathingatĩtwo gũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere gũthũrima ateti arĩa maranyotera iturwa itiganĩte cia ũtongoria ithurano ciũkĩte nĩguo gwĩthema gũthura atongoria matarĩ na mĩtugo mĩrũngĩrĩru. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ mũmbunge mũtimia kaunti-inĩ ya Kirinyaga Jerry Maina gĩikaro-inĩ na Kenya arĩa maikaraga mũciĩ-inĩ wa Washington bũrũri-inĩ wa Amerika. Na ihinda-inĩ o rĩu mũmbunge ũyũ nĩ athingatĩte mwaho wa mũng'ethanĩro kwaria na rũthiomi rũmwe na gũtigĩrĩra nĩ maheana mũrirũkia ũmwe wa tigiti wa gĩturwa kĩa president nĩguo gwĩthemana na njatũkano mwaho-inĩ ũcio. If you vote for someone who has been involved in a corruption scandal, unfortunately, you already know their character, that it is tainted. So it is very likely that they will continue with the same. Yeah. So I think it's about time that we also, as voters, you know, ask ourselves, what are we doing wrong? What have we been doing wrong? Of course, it's not going to go away overnight, but I do think there's hope for Kenya. I do think that we have a huge opportunity in 2027. People of Kenya want change, you know, and the people of Kenya have already decided that they do not want anything to do with this government. So it is incumbent upon the opposition to stay united, to give us a single candidate to field in the presidential election. Unfortunately, if people put their personal agenda first, you know, if the leaders of the opposition get selfish about it, we will be left with very little options. So I do not want to give an assurance because there's a rider on it. The opposition has to agree that it is Kenya first. Kenya first before anyone being the one wearing. Tucoke gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa arwaru a mũrimũ wa HIV and AIDS nĩ marũrũnganĩte kuma thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta Nginyagia wabici-inĩ cia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ magĩtetia kwaga gũtungatwo nĩ rũhonge rwa SHA. Marenda thogora wa ũtungata wa ũrigiti wao hamwe na ithimi iria mabatanagia na ndawa iria mahũthagĩra ũrũgamĩrĩrwo nĩ SHA o ta mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro Juliet Wandia wa Muthoni ena riboti ĩno. Arwaru a HIV and AIDS hamwe na ateteri a ihoto ciao makĩrũrũngana thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta merekeire wabici ya ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Things that we need so that we monitor viral load like CD4 testing for TB, can they be covered by SHA, under SHA? Because we think that the more SHA is continuing to exclude people living with HIV, that is stigma and discrimination. Mateta mao nĩ kũũria thirikari na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kũigua mateta mao igũrũ rĩgiĩ kwaga gũtungatwo nĩ rũhonge rwa SHA magĩetha maũtungata ma HIV and AIDS. Na tũkĩte kwarĩrĩria na kuga twĩkĩrwo kwa HIV ĩkwo kwa SHA benefits tondũ andũ aitũ aingĩ mũno nĩ marakua because of iyo integration ĩrĩa yarehirwo, no kona andũ aingĩ matirahota ku access services. Wathiĩ thibitarĩ ũkarĩhio, makarĩhio magetio mbia na ndawa cia free services kũrutwo viral road, koguo andũ aingĩ matiragĩa care, gũtirĩ ndawa cia TB, gũtirĩ commodities kama condoms, na nĩkĩo twĩna high infection irathiĩ na mbere. Maugĩte SHA ndĩkoretwo ĩkĩmateithia na thogora wa motungata maya wĩ igũrũ makĩria, na matirĩ na ũhoti na mĩtũrĩre yao ĩ hatĩka-inĩ kuona ona gũtiĩkagwo ithimi cia mĩrimũ ĩngĩ ĩrĩa ĩmagũmagĩra. Make lab tests and diagnostic free for people living with HIV as part of care. Creatinine, liver function and drug resistant testing. Those are some of the things that we don't get and we are demanding to have because of the side effects of the drugs that we are taking. Maugĩte kuma ikundi cia wendi mwega citige kũmahe ũteithio matiamũkagĩra ũtungata ta hau kabere, rĩu makĩrutĩra thirikari mũkana ĩkorwo ĩthingatĩte mateta mao thĩinĩ wa ciumia igĩrĩ ciũkĩte. Give your letter and promise that the letter is home. And as a government, we will ensure that all the grievances raised in this letter will be addressed. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Julie. Na thikũ inya o rĩrĩ mĩhang'o ya woyani wa kura ĩthiĩte na mbere gũkũ bũrũri-inĩ, no andũ 7,088 makoretwo meyandĩkithĩtie. Mwandĩki wa mohoro wa Ngũi wa Mwangi nĩ waratũcorera mbica ya ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere thikũ-inĩ icio inya. Komishoni ya ithurano na mĩhaka IEBC makĩrugũria mĩhang'o ya kwandĩkithia aikia a kura Jumatatũ ya tarĩki 29 mweri wa kenda, maugire itanya rĩao mĩhang'o-inĩ ĩno ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere na ĩrĩa ĩrahe andũ nginyagia mweke wa gũcenjia ũhoro wao kana gũthamia kura nĩ kuongerera aikia a kura erũ mirioni 6.3. No mwerekera ũrĩa mĩhang'o ĩno yoete thikũ-inĩ inya cia mbere wakorwo maũndũ matigũcenjia, itanya rĩrĩ rĩa IEBC rĩaya gũtuĩka oro kĩroto tu, amu riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũikarĩri gĩtĩ Erastus Ethekon yugĩte aikia a kura erũ arĩa mandĩkithĩtio guothe bũrũri-inĩ nĩ 7,048, gũkũ arĩa mathamĩtie kura ciao marĩ 259 tu. Kaunti ya Nairobi nĩkuo kwandĩkithĩtio aikia a kura arĩa aingĩ marĩ 1,597, Mombasa ĩkarũmĩrĩra na kura 556, na kuo Nakuru gũgakorwo kũrĩ gwa gatatũ na kura 247. Kaunti-inĩ cia gatagatĩ wa bũrũri, Kiambu nĩkuo kuoetwo kura iria nyingĩ arĩ 386, Murang'a nĩ ya kerĩ na kura 151, Kirinyaga ĩrĩa ya gatatũ na kura 81, Nyandarua ĩkarũmĩrĩra na kura 69, nakuo Nyĩrĩ kwandĩkithĩtio aikia a kura 30 tu. Kwa ihinda rĩrĩ mĩhang'o ĩno ya kwandĩkithia na gũcenjia kura ĩrakinyanĩrio wabici-inĩ cia IEBC icigo-inĩ cia ũmbunge tu, na kũringana na chairman mũrurumo wa kerĩ ũrĩa ũgakorwo ũgĩtanya gũkinyĩra andũ kĩmumu nĩguo ũkerekerio nginyagia matũũra-inĩ. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Nĩ ngatho Wangui wa Mwangi. Na tũgĩtigana na icio nĩ atĩ mũtugo wa kwaga gũtambanĩria ũgĩ ũramati-inĩ wa biacara thĩinĩ wa bamĩrĩ nĩ ũndũ ũmwe ataaramu a wonjoria marauga ũracangĩra gũkorwo gũkĩhotoma gwa biacara nyingĩ, makĩria rĩrĩa mwene kĩoneki ahurũka. Gĩtũmi-inĩ gĩkĩ gĩcũngĩrĩria anyiti itemi gũtabania monanio ma ũhũri na ũramati wa biacara mwena wa Ruiru marĩa magucĩrĩirie makĩria ma kambuni 40. Mũtugo wa gũtambanĩria ũgĩ wonjoria-inĩ ũrĩa ũiyũkĩtio nĩ ahĩndĩ ũkĩhe aigithia gĩthomo kĩnene. Wero wa Mwangi nĩwe wĩna ici. Mĩtaratara mĩega ya gũtwarithia na mbere biacara kuma harĩ arĩa macianjĩrĩirie nĩ kũgwetetwo ta mũhĩnga mũnene ũrĩa ũkoretwo ũgĩthinĩkania biacara nyingĩ ene makuona gũtiga cikĩhurunjwo nĩ ciana na andũ a bamĩrĩ. Gĩtũmi gĩkĩ arĩ kĩo gĩcũngĩrĩirie kĩgomano kĩa monanio ma ũramati wa biacara mwena wa Ruiru. Nĩ tuonaga mũno mũno African businesses nyingĩ nĩ ikuaga thutha wa mwene gũkua kana kwehera. No ũndũ ũcio ũgakorwo nĩ ũratũgia meciria nĩ ũndũ wa rĩrĩ, nĩkĩ kĩratũma biacara citũ ta Africans ikue na ihenya ũguo, atĩ niĩ ndambĩrĩria biacara mwana wakwa ndamenya, mũtumia wakwa ndamenya, na ũndũ ũcio ũkahana ta atĩ nĩ niĩ ndĩigĩire ũgĩ ũcio wa biacara. Nĩ monanio ma thikũ ithatũ marĩa maratabanĩrio kĩharo-inĩ kĩa Ruiru Golf Club magĩbundithia arĩa marĩkinyia kuo njĩra citiganĩte cia ũramati wa biacara. Ndagĩtarĩ Michael Njoro akiuga atĩ muoroto arĩ nĩ Akenya gũthoma gũkuruhania bamĩrĩ ciao biacara-inĩ ta ahĩndĩ. The moment you start nĩ wega ũkorwo ũkĩmenya nũ ũngĩhota gũkinyĩra o hau ũkinyĩire, to ũhoro wa family business nginya biacara ingĩ. How far can the business be succeeded? How can the business be perpetual? Yeah? No tuhote guthii na mbere mwene we mwene ũngĩehera, angĩkorwo ndũngĩhota gũcokia kĩũria kĩu uge ĩĩ, umenye hau hena gathĩna. Rogers Odima, mũtari wa gavana wa Kiambu maũndũ-inĩ ma wonjoria, akiuga atĩ nĩmeharĩrĩirie kũnyita mbaru ahũri a biacara na kũmahe rĩera rĩega rĩa kuonjorithĩria. Ambacho sisi tunafanya kama kaunti ya Kiambu, tunataka kusaidia wanabiashara kwa njia nyingi katika naweza kusema policies mzuri. Tuko na policies mzuri ambazo zinaweza kusaidia wanabiashara wa Kiambu. Arĩa mekinyĩtie monanio-inĩ maya o kuma ataaramu a ũrĩmi, honge cia kĩgĩna na athundũri a tekinoronjĩ makiuga atĩ biacara nini cirĩ na mĩeke mĩnene ya gũcenjia mĩtũrĩre ya Kenya kumana na ihonia iria maraheana. Especially irio cia ngũkũ nĩ ũrakora ciĩna goro mũno. Ingĩũria thirikari ĩtũteithĩrĩrie ĩgũithagũithie irio cia ngũkũ na bado thoko, ũgakora thoko ya matumbĩ nĩ thiĩte thĩ mũno. Kenya ta mirioni 14 marĩ ũgwati-inĩ wa kũnyua maĩ matarĩ matheru, maĩ marĩa mena bacterias marĩa mũndũ angĩnyua no arware kĩndũ ta cholera kana typhoid. No rĩu maĩ maya ũgakora atĩ Akenya no maranyua tondũ gũtirĩ na maĩ mangĩ. No ithuĩ twĩ ta kambuni tũkĩte kũ make sure that maĩ macio o marĩa wĩnamo nĩ tũkũmahota kũmathambia na kũmatheria. Especially the SMEs and the micros platform ya kusave, unawekeza pesa zako from as low as 100 shillings, ile yenye ambayo unaweza weka kando inakuwa with time, na ukitaka kupata loan from any other organization, from a bank or a sacco. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Wero wa Mwangi. Nĩ ngatho Wero wa Mwangi. Naguo mwahũ ũmwe wa amemba a mũgũnda wa mũingĩ wa Keikonyokie Gĩbĩkũ Kajiado ya Ithũĩro marũrũnganĩte nginyagia nja wa igoti rĩa Ngong'u mĩaraho ya ũmũthĩ makĩenda erĩ ao arĩa maranyitĩtwo hwaĩ wa ira na arĩa megũkinyagio igoti-inĩ kũrekererio. Maabitha a borithi Ngong'u makĩmathaitha kũiga thayũ. Erĩ aya arĩa maraikirio ngono magĩcokerwo gũcogera mũingĩ ngucanio-inĩ ĩrĩa ĩhĩrĩirie ya mĩgũnda makirekererio na mbeca baribari ciringi 50,000 kana bodi ya ciringi 100,000. Acuka wa Kĩarie arĩ na ũhoro makĩria. Amebaya a mũgũnda wa Kĩkonyokie Kajiado ya Ithũĩro matumĩte thabarĩ nginyagia nja wa igoti rĩa Ngong'o makĩenda erĩ ao kũrekererio. Wamewachiliwa tu kwa sababu ni wazee na wametetewa na wamesemekana hawana history ya ukora. Ndio. Lakini kama ukitoendelea mambo ya vita, kupigana na kufunga barabara na mambo ya kuchoma manyumba na magari, hiyo bodi itakanzuliwa. Nipo na swali. Sawa sawa. Mimi naeleza tu vile koti imesema. Erĩ aya na arĩa maraikĩtio ngono hwaĩ wa ira maracũkĩirwo mahĩtia ma gũcogera ngũĩ itũũra-inĩ, ndeto ĩrĩa yacũngĩrĩirie gũcinwo kwa ngari na andũ kũgurara, ĩndĩ kũringana na aikari aya matarĩirie ĩno nĩ njama ya kũmaguoyohia. Na hawa watu walishikwa wakitaniwa ya kwamba walichoma gari ya wenyewe, walipiga watu, walisusha gazia ama gazia, na Mimi ningependa tu kukanishwa, hiyo sio ukweli, sio wao walichoma na sio wao wali incite, ni watu kutoka kwingine walikuja wakafanya incitement, waka exchange word na baadaye wakapigana. I did not get the title deed. I did not get. So the pain I have is the pain of not getting the title certificate. No wonder why we are here. No wonder why we are here. Because of intimidation of some people. And I want to assure Kenya that we have been intimidated for a long time. Since 1963 on independence time. Niguo kuhoreria inegene nja wa igoti, OCS wa Ngong'u Jacob Dunda agĩte na gĩikaro nao na kũmera marũmĩrĩre watho o magĩthingataga thayũ. Pia ni barabara ambaye ni ya town. Tukimamisha watu wataanza, italeta tension mingi. Na ile kitu mnataka si ni justice. Haki. Si ni justice. Justice. Na ile kitu muhimu zaidi na ambaye ilifanya hata watu washike. Wakati mko kule wacheni kupigana. Ambieni vijana hii mambo, hata kama kuna mambo ambayo iko kotini, mambo ya shamba, si kuna vile mnaiaddress na nimeona mko na wakili. Hakuna haja ya usiku unapigana, unachoma gari ya mtu, unachoma boma ya mtu. Hakuna haja hiyo, haisaidii. Ile kitu inasaidia na ambayo itatoa solution, kama mko kotini, si koti itatoa direction. Maya mothe maracũngĩrĩrio nĩ ngucanio ya mũgũnda wa mũingĩ wa ĩka 2800 mũgũnda ũrĩa ũkoretwo ũkĩgucanĩrio nĩ mĩahũ ĩrĩ kwa ihinda iraya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngong'u Kajiado ya rũgongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Nĩ ngatho Wacuka wa Kĩarie. Na thengia ya gũtũngio ũregani nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa aikari a Captain Ol Karau, muthingi wa kwanjĩrĩria waki wa thukuru mwerũ wa sekondarĩ wa Saliet mwena wa Ol Karau Nyandarua nĩ wanjĩrĩirio. Ministry ya gĩthomo yugĩte thukuru ũcio ũgwakwo mũgũnda-inĩ wa ĩka 15, naho harĩa thukuru ũcio ũrĩ ihinda-inĩ rĩrĩ mũgũnda-inĩ wa ĩka 91 nĩho University ya Nyandarua ĩgwakwo. Simon Ngure arĩ na riboti ĩno. Ikundi cia nyanake iria cirehokeka gukorwo cirarĩhĩtwo hwaĩ cirokire kũhinga barabara ya kuma Ol Kalou gũthiĩ Girigiri makĩregana na itanya rĩa gwaka thukuru mwerũ wa sekondarĩ wa Salient. Wendi wao arĩ University ya Nyandarua ĩtigĩrwo mũgũnda wothe ũrĩa wakĩtwo thukuru wa Salient ihinda rĩrĩ. Tukauga Silent no nginya yehere na University ya Nyandarua University ĩkorwo ĩ thĩinĩ wa Captain, thĩinĩ wa headquarter ya Nyandarua County. Na nĩkĩo tũnyitĩte mũthenya wa ũmũthĩ tukauga no nginya ĩkorwo ĩkuo kũringana na ũrĩa twahĩtũkire ithuĩ tũrĩ ithuothe thĩinĩ wa constituency ciothe cia Nyandarua. Thutha wa njikaikanio, County Commissioner wa Nyandarua Abdirazak Jardesa nĩathanire nyanake icio cihamũrithio na akinyĩrĩria atĩ no nginya waki wa thukuru ũcio ũthiĩ na mbere kuona nĩ tabarĩra ya thirikari nene. Surprising ni ya kwamba kuna vijana hapa na wananisikiliza, kwa sababu kutoka saa hii sasa hatutabembelezana na hawa. Hii ni official function ya Ministry of Education, na hawa ndio wakuu wa hii shule na hawa ndio wenye hii shule. University ni ya Ministry of Education na imekubaliwa hapa, hakuna mtu amekataa university. So hiyo misconception, falsehood ambayo imekuwa fed kwa vijana ambao wametolewa sehemu mbalimbali, I think watu wa Salient ni watu wa heshima. Aciari arĩa marĩ na ciana thukuru-inĩ wa Salient maugĩte ti kĩhoto kũnina thukuru ũcio kaimana kuona wanjĩrĩirio tene na gũthamia arutwo kahinda-inĩ gaka nĩ gũthoga gĩthomo kĩao. Na oho ambunge aitũ maikara thĩ magĩciria tũkĩona ti wega tũnine Salient Secondary School, tũkĩona tũthiĩ mathiĩ thirikari-inĩ magĩthiĩ makĩrombe mbeca ingĩ cia gwaka Salient Secondary School. Arĩo mwena ũyũ tũrahagairwo mwena ũyũ twake Salient Secondary School. Koguo andũ a Nyandarua ithuĩ tũciarĩirwo mahatha, tũciarĩirwo Salient Secondary School, nĩ tũrakĩrwo mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ tũrakĩrwo university itũ tondũ nĩ kwanjĩrĩria handũ harĩa. Ambunge Njũgũna Kĩaraho wa Ol Kalou, Kwenya Thuku wa Kĩnangobu, George Gachagua wa Ndaragwa na Faith Gĩtaũ nĩ makũmithĩtie gĩko gĩa kwenda gũthararia igongona rĩa ũmũthĩ na oho makanyita mbaru gwakwo gwa thukuru mwerũ wa Salient. Kaĩ kwĩ mũndũ ũthurĩtwo ũkainũka na university, kaĩ kwĩ mũndũ ũthurĩtwo ũkainũka na cukuru ĩno. This is for posterity. Now we are going to defend this school and the university with our blood. Ndaiguire andũ makiuga atĩ thukuru ĩno yehere. Ithuĩ no twĩna ciana cia gũkũ. Tũgũthondeka university na tũthondeke secondary. Aciari arĩa mena ciana gũkũ cukuru ũyũ, twoka tu kũmũmĩrĩria Ngũmwĩra ciana cianyu nĩ igũthiĩ na mbere gũthomera kũu. Imechorwa vizuri, iko na all facilities, na hao wengine mnaona wakichochea, wamesomesha watoto wao, watoto wao tayari wanafanya kazi, hawana hoja na nyinyi. They don't recognize ati walikuwa nasema hawa watoto wako hapa form 2, form 3, ati watupwe nje. Mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ Sabina Aroni augĩte ministry ya gĩthomo nĩ ĩranyita mbaru tabarĩra ĩyo na njĩra ciothe. Commitment from the Ministry of Education to support the process of construction of the school whose groundbreaking ceremony has taken place today. Thengia ya ũregani ũrĩa ũgũtũngĩtio igongona rĩa ũmũthĩ nĩ rĩcokire rĩathiĩ na mbere na hamwe atongoria arĩa magũgĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ maiguithanĩrie atĩ no nginya thukuru mwerũ wa Salient ũkorwo ũgĩakwo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Olkalau, kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Nĩ ngatho Simon Ngure. Thaa 7 na ndagĩka 40 twambe tũikĩrio hanini ndũgathiĩ kũraya nĩ amu nĩ tũracokereria. Dream Land and Properties Limited tukureheire kamata ofa ya ushindi 50 by 100 bei ekahuru shua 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 830,000 cash nawe urenda kuriha kahora kahora deposit ne 200,000. Nakwa Joy Gardens Masinga 50 by 100, Precious Gardens Malindi 100 by 100 quarters bei ne 199,000 cash. Marehine title deed inclusive. Tusherere Ruiru Town BD House third floor. Thimũ 0718 00 44 55. Golden Dream Land and Properties Limited. Title deed is our DNA. Ruiru Mabati Factory kambuni ngũthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ, ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site-inĩ yaku in 72 hours. Cera wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Citizen Duka, the home of discount. Save big this week with Citizen Duka. Get 3 liters of fresh fry cooking oil at just 916 shillings, down from 1,007. Enjoy 500 grams of Prestige margarine for just 205 shillings, down from 274. And don't miss the 1 kilo yellow beans at 265 shillings, down from 298. Shop conveniently on citizenduka.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Tired of late rides and shady charges? Itisha Wigo. Na Wigo, you get more than just a ride. Unapata on-time pickups, gari safi na fresh every time. Ride V-Smart, ride V-Safe, na Wigo. Download the app now ama SMS Wigo to 20425. Wigo, your trusted ride. Nĩ ngatho nĩ gũtwĩrorera nĩ twacokereria o rĩngĩ na thirikari Kũhetũkĩra ministry ya gĩthomo nĩ yũkĩte na mũtaratara mwerũ wa gũthomithagia arutwo kothi cia moko rĩrĩa metereire kũingĩra yunivasĩtĩ-inĩ makĩria gĩthomo-inĩ kĩa secondary. Kũringana na mwandĩki mũkaru wa gĩthomo rũhonge-inĩ rwa TVET Esther Mworia, mĩeri 9 ĩrĩa arutwo maikaraga metereire kũingĩra yunivasĩtĩ ndĩgũcoka kũrĩra thĩ, kuona thirikari nĩ yarĩire maũndũ mĩbango mĩrũmu nĩguo kũmanyitĩrĩra na kothi cia ihinda inini na cia kũmaguna. Boni wa Thuku na ũhoro ũyũ makĩria. Mũbango-inĩ wa gũtigĩrĩra atĩ arutwo nĩ magĩa na kothi iria ingĩmateithia mũtũrĩre-inĩ, thirikari nĩ ĩhotorete gũthomithagia arutwo arĩa marĩkia thekondarĩ kothi cia moko o rĩrĩ metereire gũkorwo makĩingĩra yunivasĩtĩ. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo rũhonge-inĩ rwa TVET Esther Mworia augĩte atĩ thirikari nĩ ĩhetũkĩtie ndeto ĩno ndundu-inĩ ya mamĩnĩsta. Koguo nĩ tũrandĩka a cabinet memo ya kuga atĩrĩrĩ, wana ciana ciauma form 4 itika tondu ni mekaraga nja 9 months, mieri 9, mambage magauka to our TVET institutions mieri iyo 9, tukamathomithia skills for those, na tondu riu turathomithia skills every 3 months, tukama certify every 3 months, wa qualify ugatuika certified nigetha uthie to the next level. Koguo by the time riu igeranio ciumite na mavote kuthie tu wa kuria makenda kuthie, ni tugakorwo tumatrainite at least module 2. Akiaria mwena wa Agitech Mutithi augite ati thirikari ni ihotorete kuiyukia iheo cia arutwo na njira ya kumathomithia kiria mundu arenda na kingituika gia kumuteithia muturire-ini kuona ati kothi moko ndiuragira. Mbugire ati to break it our curricula riu so that angikorwo ni agriculture, you see agriculture ni very wide, riu tukauga tugamatrainaga in floriculture, aquaculture, viticulture, etc, so that they are nigetha riu makorwo mai specialized na varia mari. Angikorwo ni machines, twina agricultural machines nyingi muno, tuga train amwe mavotage kurutaga wira na ndui na machines icio. Wana ni turathondeka curricula ingi ya kuma train in drone technology. Mũrunae wa marĩa matũrigicĩirie Gĩtonga wa Mũgambi nake akĩhinyĩrĩria mbeũ njĩthĩ gwĩtĩkĩra kũhanda mĩtĩ na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ kuona atĩ nĩ ĩthondekaga mĩeke ya mawĩra. We have experienced even in an establishment like this is lack of skills. There are so many people looking for jobs, but when you give them the actual job to do, it's a different story. Is that what we need to build light skills for this youth, for this country, and even for the job mobility, where we have moving people to outside countries and working and bringing money. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene mũgũnda-inĩ wa Agtech Peter Karanja akiuga atĩ mbeũ njĩthĩ mena itemi nene harĩ mawĩra ma ũrĩmi. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mũtithi Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩ ngatho Boni wa Thuku. Nakuo kaũntĩ-inĩ ya Meru ĩkorete gacũmbĩrĩ-inĩ ga kaũntĩ 3 iria ciĩrĩkanaga gũtumũka njũkanĩrĩro na mbara bũrũri-inĩ, ĩtongoretio nĩ kaũntĩ ya Nairobi na kũrũmĩrĩrwo nĩ kaũntĩ ya Kiambu. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa wathani matũũra-inĩ kũgerera mũnini wa komishona wa imenti ya mũhuro Mary Mwangi, yonanĩtie nyingĩ cia mbara na ngaĩ ya ici ciumanaga na ngucanio cia mũgũnda na kĩmũciĩ iria icokaga kũrigĩrĩria magoti-inĩ na kuoya ihinda iraya ingĩgatuithanio. Juliet Wadi wa Mũrĩithi arĩ na ũhoro makĩria. Mũkĩmanĩro wa macira ma mbara cia kĩmũciĩ na mĩgũnda kaũntĩ-inĩ ya Meru ũcangĩire hanene harĩ kaũntĩ gũkorwo ĩgĩtuĩka ya gatatũ harĩ kaũntĩ iria igomagĩrwo nĩ ngũĩ na haranio thutha wa kaũntĩ cia Nairobi na Kiambu ũthuthuria-inĩ ũrĩa wĩkĩtwo nĩ rũhonge rwa wathani wa matũũra. Meru County is among the most violent counties in the country. In crime statistics tuko nambari 3 baada ya na Nairobi, Kiambu na Meru. Itemi-inĩ rĩa kũgeria gũtheria mbica ĩno, honge cia ũgitĩri irehete hamwe aikari na kũmahoithania njĩra cia kũiguithanagia na kũnina ngurano ciao nja wa igoti, na makĩria harĩ gũkuruhania andũ ethĩ ndereti-inĩ cia gwetha kĩhonia. Mediation tumeona ni kitu inaweza saidia jamii yetu kama mavijana. Issue mingi za vijana zinasolviwa na mavijana wenyewe. Kama kijana naelewa vitu vijana wenzangu wanapitia, vitu za university nini nini, na tukikaa chini tuongee pamoja sisi wote, issues mingi zenye zinakuja zinaleta maneno ya strike, Hata hii high school kuchomeka, kwa sababu hao ni watu wa age group yangu tu moja, labda wanaweza ogopa kuongea na mtu mzee, lakini mimi kijana hawezi niogopa. Kũringana na mũnini wa komishona Imenti ya Kĩanda Mary Mwangi augĩte njĩra ya andũ kũiguithanagia matakũhanyũkania igoti-inĩ nĩ njĩra ĩmwe ya kũnina thĩna ũyũ, amu kaingĩ gũtũra kwa macira maya magoti-inĩ gũkuruhanagia rũmena gatagatĩ ka andũ a nyũmba na itũũra. Baadhi ya hizo disputes zingine ni land disputes ambazo zinaleta maafa katika jamii, katika familia, na ninajua kwamba hawa mediators, wapatanishi hawa wataweza kupunguza idadi hizo na takwimu zitaweza kuenda chini. Na tuko hapa Meru, specifically Nkubu, kuhamasisha watu ama kuwafundisha kuhusu mambo ya mediation ama upatanisho. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Juliet Wadia wa Muthoni. Ngatho Juliet Wadia wa Muthoni. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ Jackson Centura Keiwa ũrĩa ũrakuruhanagio na mbara ĩrĩa yatũngirio mũtumia wake thutha wa kũra gwake na kũhikĩra mũndũrũme ũngĩ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ arekereirio nĩ igoti na bodi ya ciringi 800,000. Centura arekereirio thutha wa mwena wa thitango gũkorwo ũkĩaga kuonania ũira ũrĩa ciro-inĩ ũyũ kana no ahũre mũtumia ũcio ũrĩa warĩ wake, kuona rĩu nĩ arĩkĩtie kũhikĩra mũndũrũme ũngĩ kũrĩa mũcirithania Mwĩkari Mũtukũ amwathĩte ekinyagie igoti-inĩ rĩrĩ rĩrĩa abatarania. Centura aracukĩrwo kũnyitanĩra na ariũ a nyina ana a mũtumia ũcio ũrĩa warĩ wake kũmũhũra mbara ya ndũndio thutha wa kũhikĩra mũndũrũme ũngĩ. Mkiwa na nia ya kuweza kumfungia mmoja kwa jina Millicent. Na rĩu tũingĩre iharo-inĩ kũrĩa mbĩtĩka cia mũthako wa golf cia Sunshine Development Tour East Africa iria igathakwo wikendi yũkĩte nĩ ihũrĩtwo njeki thutha wa Johnny Walker ya EABL gũcihũra njeki na njĩra ya gũcirũgamĩrĩra kĩmbeca. Johnny Walker nĩ ĩkoretwo ĩkĩnyitĩrĩra mũthako wa golf kwa ihinda iraya kuona yananyitanĩra mbĩtĩka-inĩ cia Magical Kenya Open, Magical Kenya Ladies Open na Johnny Walker Golf Series. Mbĩtĩka ici iria ikanjia tarĩki 13 nginyagia tarĩki 15 mweri ũyũ igucĩrĩirie athaki a mũthako ũyũ kĩhĩri kuma gũkũ bũrũri-inĩ nginyagia nja wa bũrũri arĩa maratanywo kwambatĩria ikĩro ciao na njĩra ya kwĩgwatĩra pointi itiganĩte makĩmatha tigiti wa gũthiĩ mbĩtĩka-inĩ cia kĩmabũrũri. It's been years where we've supported golf in this country and across East Africa. It's one of the things we say as Johnny Walker, how can we contribute towards bringing up and leveling up the sport in this market and give our players an opportunity to actually showcase their skills of golf to the global stage. So it is the first time in this country, actually the first time in East Africa, in the East African countries, that we have a series of events where our local professionals, regional professionals can play and actually earn official World Golf Ranking points, which are important for many things. It's important for participation in the world of golf. It is important for qualification to the Olympics. There is no other pathway to participate in the Olympics apart from earning official World Golf Ranking points. Nayo timu ya iretu ya mũbira wa magũrũ ya FC 105 Starlets ya Naivasha nĩ ĩrugũrĩtie uniformu ĩrĩa ĩkahũthĩka kĩmera-inĩ gĩũkĩte kĩa rigi ya National Super League nĩyo ĩkaine wega ta NSL. Mĩhang'o ĩno ĩtabanĩtio mwena wa Naivasha arĩ hamwe na mogarũrũku ma mũrũgamĩrĩri mwerũ wa timu ĩno arakinyanĩria kĩrabu-inĩ gĩkĩ. Ũrũgamĩrĩri wa kĩrabu gĩkĩ ũraiyũkirio nĩ wakiri Joseph Njoroge wa Ngigĩ ũrĩa ũtacũkĩtie ikinya rĩa kũnyitĩrĩra timu ĩno thutha wa mũrũgamĩrĩri wayo. Sisi tuko tayari kwa piga jeki pale ambapo so that you are able ama muweze kuingia katika Kenya Premier League, na inawezekana. Nilipokuwa mtoto mdogo katika sehemu hii nilikuwa natamani sana kwenda sehemu ya Oserian wakati klabu ya Oserian ilikuwa inacheza, wakati Gor Mahia zinakuja ama AFC Leopards inakuja pale Oserian. Kwa sasa ningependa FC 105 turudi hapo katika Kenya Premier League, ndio Police Bullets wakuwa wanakuja hapa, si ndio? Makofi mazuri wanapozunguka. Nĩ ngatho mũno makĩria. Ũguo nĩguo bũrũri waku ũhana na nginyagia nja wa itoka cia bũrũri. Mohoro mangĩ nĩ wona cihanda wega thaa 1 na thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Nao mbere ya tũtirihĩte mohoro maitũ, ngorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri 3 ngona mũndũ wetirwo Terry Kahenya arĩ kũrĩa mwena wa kambĩ ya thigari ya AP Huruma Line gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, oro hamwe na mũthuri wetirwo Ngotho wa Njeri arĩ kũrĩa mwena wa Kahuhia kaũntĩ-inĩ ya Murang'a. Wageithio wega nĩ mwerekeri witũ mũthenya wa ũmũthĩ, tagwo Njeri wa Ngotho. Ngatho cia mwanya mũno.